Kiugo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 147. Reke tũthome. Kũgoca Ngai mwene hinya wothe. Gocai Mwathani, nĩ ũndũ mwega kũina tũkĩgocaga Ngai witũ. Kũmũkumia-rĩ, nĩ ũndũ mwega na wĩ wa kĩhooto. Mwathani nĩ gwaka araka Jerusalemu rĩngĩ, nĩ gũcokia aracokia mũciĩ andũ a Isiraeli arĩa matahĩtwo. Nĩ ahonagia arĩa ahinyaru na akamoha ironda ciao. Nĩwe watuire mũigana wa njata na akĩhe njata o njata rĩtwa rĩayo. Mwathani witũ nĩ mũnene na nĩ arĩ hinya, ũũgĩ wake ndũngĩthimĩka. Andũ arĩa enyihia Mwathani nĩ amatũgagĩria, no arĩa aganu nĩ amarangagĩrĩria thĩ. Inĩrai Mwathani nyĩmbo cia kũmũgoca, inĩrai Ngai witũ mũkĩhũraga ngita. Nĩwe ũhumbagĩra igũrũ na matu, nĩwe uragĩria thĩ mbura na ũtũmaga nyeki ĩkũre irĩma-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ cia gĩthaka irio ciacio, o ũndũ ũmwe na tũcui twa mahuru rĩrĩa twakaya. Mwathani ndakenagio nĩ hinya wa mbarathi, ona kana ũcamba wa thigari cia ita. We-rĩ, akenagio nĩ arĩa mamũtĩĩte, o arĩa mehokaga ũtugi wake. We Jerusalemu, goca Mwathani, kumia Ngai waku, we Zayuni, tondũ nĩ atũmĩte ihingo ciaku igĩe na hinya na nĩ arathimĩte andũ aku. Nĩ aigĩte mĩhaka yaku kwĩna thayũ na agakũhũnia na ngano ĩrĩa njega mũno. Athaga thĩ na ũrĩa athana ũkahingio na ihenya. Ahumbagĩra thĩ na tharunji, ĩkahana ta ĩhumbĩrĩtwo na mũrĩngĩti wa maguoya merũ cua, na akahurunja mbaa o ta mũhu. Oiragia mbura ya mbembe tarĩ kagoto aroiria kuma igũrũ. Heho yake-rĩ, nũ ũngĩmĩũmĩrĩria? Athaga tharunji ĩgatwĩkĩka, atũmaga rũhuho rũhurutane, maĩ magatherera. Ngai nĩ ahete andũ ake ndũmĩrĩri ciake, nĩ ahete Aisiraeli mawatho make na matua make. No rĩrĩ, ndũrĩrĩ iria ingĩ ndaciĩkĩte ta ũguo, itiũĩ mawatho make. Gocai Mwathani. Amen. Nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa muoyo. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ twakũhoera tũraikĩre ũtũcĩre kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũigua kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, no ũcoke comment na makĩria mũno tũ-subscribe-ire. Ũcoke ũhihinye gakengere kau ke hau kau gakwĩraga atĩrĩrĩ wakahihinya, mũthenya ũrĩa ũngĩ ngũkorwo ngĩrehe kiugo kĩa muoyo-rĩ, nĩ gagakũmenyithia atĩ nĩ ndĩrarehe kiugo kĩa muoyo na ũkorwo hamwe ũgĩthikĩrĩria na ithuĩ. Ngai witũ arokũrathima. Thank you.